Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ orĩtie makamanda a kaunti kũgathĩka mĩtaratara mĩiganu ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri icigo-inĩ ciao rĩrĩ tũtigarĩtie mĩeri 15 tũrike ithurano-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na makamanda a kaunti, Kanja nĩ amorĩtie kũgĩa na cikaro makĩria na maabitha ao a matũũra-inĩ na kũrutithania wĩra na aruna ao a kaunti iria ingĩ kũgirĩrĩria ngahĩha. Training, I've spoken to training and capacity building because we know that the next 15, 16 month time we will be holding general election in this country. And again, police plays a critical role when it comes to matters elections. Kanja nĩ orĩtie makamanda aya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki akiuga atĩ ona akorwo kũrĩ na thayũ bũrũri-inĩ no nginya makorwo meharĩirie mbere ya gĩthurano. It is the police together with other security providers that ensures that we have the right environment to allow the people to exercise their democratic rights in choosing their leaders. So these are deliberate measures that we have put in place to see to it that the entire National Police Service is put in the right footing as we move towards the general elections. Ongereire na kuga no marathiĩ na mbere na gũthinga mahoro kuona kũrĩ na makurutu marathiĩ na mbere na mathomo, akiuga gũtirĩ na ũnyihu wa maabitha a borithi bũrũri-inĩ. It is true right now we have got 10,000 police recruits undergoing training. Again, that is all geared towards enhancing the numbers of police officers. Ihinda-inĩ o rĩu, ateti na atongoria na arĩa marahũthĩra nyanake kwagagia mũingĩ nĩ mahetwo mũkana. Mũnene wa DCI Mohamed Amin akiuga nĩ maikĩtie ngono na arĩa marathũkangirie biacara cia ateti Raphael Tuju na Irũngũ Nyakera wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Goons are criminals. And even last week I said that we don't have space for goons. And we have arrested many. And we have taken to court many. The DCI here is very busy ensuring that those who are not conforming are taken to the court. The incidents that took place in Karen and Kisumu, we have taken note of that, and like the IG has confirmed, we have already arrested a couple of people. Some have been arraigned before court, and others we are in the process of profiling and identifying them. Maugĩte ũthuthuria no ũgũthiĩ na mbere wa ciĩko ici cia nyanake kũhũthĩka ũrĩa kũnyitwo na mahĩtia, makiuga nĩ ekuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.